Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja, ni twaurega, ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igererwo igenya itora riri ni twetigithukania nario na itora riri tuthikiririe turekie tuhunjie Ngai, Ngai uria tacenjagia na Ngai uria tagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi, Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Iriro kio kingiro gukinyerera Ngai witu, mushayo wao ngiro gukinyerera, maithori mao mangiro gukinyerera ni tondu uri tha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku thikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu, ndenda hinya wa gukuohora ndeithitio ni Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marurui Komongo. Twagutia na twakugoca, twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku. Watuma Isiraeli Misiri, onokorwo ni matwikire ngombo, Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. Wi munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera, riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera, riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukiririria, ukiriririo tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakena na kũgio nĩ Ngai gĩtũmi na hinya wake. Twĩhokera twarie mĩario yake tũnyitanĩire na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ mangĩ. Wa igũrũ gũkenio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa mawĩko make. Thĩinĩ wa Theophilus TV na tũranyitanĩra thĩinĩ kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus
nĩ egũkĩrekereria korwo nawe mũthuri na mũtumia na mwanake na ũũgĩ wa Ngai ũkuo nĩ tondũ wega
Goria ndukae kuhingwo ni kihumo kiria umite tondu ningi menda kugia na revelation ya kuria aciari ao mamatwarire makanitha ya kuria mabatithĩirio ya kuria uria wikuo wi kiugo-inĩ kĩa Ngai kiria kĩaririo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arutwo makĩaga magĩtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ makĩiyũkia Mwathani ngoro-inĩ ciao nao makĩgerera ruo-inĩ. No andũ aya megwĩtwo Ayahudi makĩaga gũtaũkwo nĩ muoyo, makĩaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Jesu Kristo tondũ nĩoigire nĩ niĩ mũgate wa ihiga igũrũ. Makĩrĩkwo mũgate ũngiuma matu-inĩ atĩa, mũgate ũngĩheanĩrwo igũrũ atĩa tondũ matiathomete kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda rũciinĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ wataragia moko maku na igũrũ haguo rĩ, ngwenda ũteherie mateta makwaga gũtaũkwo nĩ mũgambo waku, nĩ kiugo gĩaku, nĩ uge waku. Ndananegena ta Ayahudi aya, ndananegena ta andũ acio akũrũ arĩa mamũmenyagĩra Jesu Kristo. Kapernaum,
kuona tukaga kwimenya tugathie na mbere guteta ni tondu wa roho wa ngundi weherie tumia weherie thĩinĩ wa natĩra
Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twanaigĩrĩrwo igenya itura rĩrĩ nĩ twetigithũkania narĩo na itura rĩrĩ ũtũthikĩrĩrie tũrekie tũhunjie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitĩra mahoya maya. Nairobi yothe tondũ twĩ thĩinĩ wa itura rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩro kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra Ngai witũ, mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku ndikũreka gĩthate, onawe kĩrĩa kĩingĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩna hinya wa gũkuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twagũtĩĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matuĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya mũno nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria, ũkirĩrĩria ũtahana wa mũndũ. Tucokie ngatho nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu nĩguo Disemba. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Asifiwe sana. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrĩ na thayũ wa Ngai na nĩ ũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngaraha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngakenio nĩ ũthingu na ũtheru wake. Njĩtagwo Bishop John Githire na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Kĩgongona kĩrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we, tũtungate Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ tũnengeretwo nĩ Mwathani ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩgetha tũtungate Ngai witũ, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na akaheana, na tũhoyaga Ngai nĩ tondũ nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya. Mwathani arogocwo. Ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ mũrathime nĩ Ngai, ona ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya wĩ mũrathime, ũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai witũ ũtacenjagia, Ngai ũiguaga, Ngai ũhonanagia, Ngai ũrutanaga, Ngai wohoranaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka 33 tũkwambĩte gũthikĩrĩria ihoya riuma hau, na ndona complaints gũtiuma thauti
nĩ network ĩna thĩna na kũmwe nĩ ĩranyita, no Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ akũhotanĩre na Ngai witũ akũririkane, no rĩgũcokerwo rĩngĩ na rĩngĩ na rĩkorwo rĩambĩte gũthikĩrĩrio thauti wega nĩ ma-producer nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Ngwenda tũhoe twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, gũkorwo tũkĩmwambararia na tũkĩmũgoca. Tũrahoya Ngai nĩ tondũ nĩ aiguaga, na ndakwĩra tũrahoya Ngai nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya. Rekei tũhoe. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mawaganu ma thĩ ĩno, ona wara wa thĩ ĩno na ũhinga wa thĩ ĩno. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũgakena nĩ kũmenya we wĩ Ngai witũ, na nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene, na nĩ tũgũtũrania nawe matukũ marĩa ũtũhete gũkũ mũhuro wa riũa. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwene thayũ na mwene hinya, twĩ moko-inĩ maku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maũndũ marĩa Ngai maratũgĩtĩra hinya, maũndũ marĩa maragĩa na hinya ũtũũro-inĩ witũ, twamaiga moko-inĩ maku. Reke Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩmako na kwagaga ciehere thĩinĩ witũ, tondũ nĩ tũramakio nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. No tũthare na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, twawĩthambia na thakame ĩno nĩ tondũ nĩ theragia na ndĩrĩ ũndũ ĩtigagia. Twekunĩka na thakame ĩno nĩ tondũ nĩ ĩgitagĩra na ĩthambagia na ĩgatheria. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩgocithie rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na igũrũ rĩa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, reke ũtorania waku wonekane. Rũa mbara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rũa mbara thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũkĩrũgamie na ũkĩhande wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtira, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya
gukira athigari. Uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Athigari mamunyita mamuona mikanda, utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu, nake Rucia mucirithie akimuria ri Ngai, nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Muiretu kae uri wa Jesu, nake mutumwa munene akiuga ndiri wake, akana Jesu gatatu nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tari thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamurage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Mwathani arogocwo muno, nĩ wega ona kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, rwĩmbo, mahoya. Maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo. Mwathani akũrathime mũno, Ngai witũ akũhotanĩre mũno, na Ngai witũ atwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩ kũrĩa ũrĩ na wĩ harĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, meciria macio wĩna mũtigana namo. Wĩhoke Ngai tondũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Gũtangĩka kũu ũratangĩka tigana nakuo. Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ akũrũĩrĩire, na Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Na ndũrona kĩndũ kĩa bata ta kũririkanwo nĩ Ngai. We ndũgũtahwo nĩ Nebukadinezaru, we ndũkũragwo na rũhiũ rwa njora, we ndũgũthinĩkanio ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ arokũririkana rũcinĩ rũrũ, Ngai witũ akũhotanĩre, na Ngai witũ akũhe thayũ. Nĩ njũĩ angĩ manyitĩte karamu na karatathi, ũrageria gwĩka budget ĩkaga kũingĩrana. Thukuru nĩyo nĩ yahingwo, ciana nĩcio icio nĩ ciainũka mĩciĩ, na rĩrĩ nĩ ũrĩ na mũbango ũrĩa ũrabangĩte na ndũnaingĩrana. Nĩ ũrĩ na mũbango ũrĩa ũrabanga wa Januari ciana kũingĩra form 1, ũratangĩka nĩkĩ? Kuma class 1 nginya 8 nĩwe ũramũthomithirie, githĩ ti hinya na guoko kwa Ngai? Ndũtige kũmakio nĩ kĩrathi kĩa form 1, ndũtige kũmakio nĩ kĩrathi gĩa class 8, ndũtige kũmaka.
Ngai ena ciana icio mutangikagira, Ngai ena mwana ucio ratangikira, Ngai ena mwana ucio wendete muno. Uguo ri mubango-ini wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana. Ni njui aingi maraikara mamakite, riu hihi wakwa ni akahituka form 4 athie university, na riu ahituka ri ngamutwara university naki? Wambiriria kwigia niki? Wambiriria gwitanga niki? Wambiriria kwiyuria ciuria nditu niki? Suleimani ri na ni muthamaki ri wari na ugi muingi muno wa Ngai ri aringithanirio na nyeki ya githaka. Suleimani uwi muthuri ucio ugi uria wothe ari naguo wa Ngai, umenyo uria wothe ari naguo waheanirwo iguru, magongona maria mothe arutite magakenia Jehova Ngai, ugi wake no menyo wake no tauku wake wa maundu no tui wa cira wake na kihoto na ugi wa Ngai aringithanirio na nyeni yage na nyeki ya githaka. Aringithanirio na nyeki itagwo gitoka, ati ona agemete no karu wake wothe no thaka wake wothe na ugi wake wothe na muikarire wake wa kirathi kia iguru muno aringithanitio na nyeki ya githaka. Na nyeki niri eruraga rucini, hwaini igacoka kuhoha. Uguo tiga kumakio ni mwana ucio, tiga kumakio ni kamwana kau kairitu kau, tiga kumakio ni hau makinyite. We niwe Ngai witu ahuthirite makinye hau, na nowe Ngai ekuhuthira makinye haria wiririirie. Mwathani arokuiguirira tha na Ngai atume utige gwitanga, utige gutangika, utige guthinika ni tondu wa mwana. Cokeria Ngai ngatho tondu we wina mwana uratangika niwe. Ni kuri angi mena miaka 25, 22, 18, 19 matari ciana nao maratangika magie mwana. Na rikorwo ni ndi kamwe karigagie thukuru, na rikorwo ni ndi kana kamwe nyonage gakirigia kirathi no gakanyinukira. We nawe ndurakirira ni waku ahituke. Thino ri ndungiiganira Ngai witu atari ngoro-ini. Thino ndungiiganira utetikitie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino ndungiiganira utehokete Mwathani. Ngai witu ni aritha. Tariu ri we urakena urikie kuratha kanyumba gaku, ni kuri ungi urathite arenda gukendia tondu kuu ari ti kwega. Nawe rori na rikone ndita kuria. Thino ndungiiganira. Thino ndungiiganira utari na Mwathani ngoro-ini, utari na Jesu Kristo ngoro-ini. Thino ri utunganaga na mutumia wa miaka 50 akiura akiuma kwa muthuri, ni agiirwo ni muthuri. Ugacoka agatungana na kairitu ka miaka 22 nako kahiuhite gathie mihango ya gwetha muthuri, gucaria muthuri. Mwathani arogocwo. Ndungiiganira na ndunginyotoka thino utanyotoretwo ni kiugo kia Ngai. Mihango iria tukoragwo nayo no ya tuhu, na nikio kuherethu aririe uhoro wayo ati maundu mothe ni tuhu wa tuhu, indo ciothe cia thi no tuhu wa tuhu. No ndukae kureka urwo ni muoyo wa tene na tene ugitangikira. Na nikio kiugo gitwiraga thiini wa Johana 14, mutigatangike ngoro inyui angikorwo ni mwihokete Ngai, tondu kwina kuria tuthiite guthagathagirwo giikaro. Nyumba ya wawe kuria rako kwina ituro nyingi na kungicenjetie ingiri kumwira, gutangiri ugu ingiri kumwira. No tondu gutiri undu ucenjetie ri, tangikira giikaro gio turo wa tene na tene. Tangikira uthamaki uria utari wa guthira, kiugo kiria gitacenjagia na kiugo kiria gutari hindi kigarurukaga. Na uririkane ni kuri andu meriragiria hau uri, na we ni ho urenda kuma uthie riri-ini ucio ungi, na wirutaniirie muno. Na ni wega na ndugakome, tondu Ngai araturuta lebo-ini ino agatutwara lebo-ini iyo ingi.
araturuta riri-inĩ ũyũ agatũtwara riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ndũkanoge, no rĩrĩ iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani, iganĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Jesũ witũ gĩkĩ gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ta rĩu rĩ, arĩa kwao mathaa mararingana na maitũ rĩ, hakĩrĩ ũrĩa ũbangĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, hakĩrĩ ũrĩa ũrabangĩte gwĩka ira na gũtinakinyanĩra. Iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani, gĩa na kũiganĩra. Ona ũngĩrirĩria ũndũ na wone ndũnoka moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩyo, ti kuga atĩ nĩ gũthira wathira moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ arokũririkana, na Ngai witũ akũrũĩrĩre mbara ciaku ciothe. Ndĩrakorire roho wa kwaga kũiganĩra kaingĩ na kaingĩ ũrekagĩrĩrio nĩ ngoma, nĩgetha twagagio meciria, nĩgetha ngoro citũ ithũngũthio. Nĩkĩo kwaga kũiganĩra nĩ spirit ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ, na nĩwe ĩrarehe macindano ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Waga gũkinyĩra mwarĩguo, mũrũguo, mũrataguo, roho wa ũiru ũkamera, na roho wa ũiru wamera, roho wa ũiru ũciaraga kũninana na ũciaraga gĩkuũ. Ũguo roho wa kwaga kũiganĩra, hena rũgano rwĩho rũkururanĩtie na roho wa kwaga kũiganĩra, na kwaga kũiganĩra kũrerekeria andũ kaburi-inĩ. Ũguo iganĩra ũrĩa ũrĩ na wĩre Ngai, he kũiganĩra. Githĩ ndwahe gacai ga kũnyua, githĩ ndwahe kamũgate ga kũrĩa, githĩ ndwahe nguo cia kwĩhumba, na wahe gathabuni ga gwĩthamba na tũmaĩ. Nĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tũmaĩ tũrĩa wĩthambaga natuo. Ta imagine korwo gũtirĩ maĩ, ndũrĩhaga maĩ. Ta maka ĩkorwo ndũgũraga gathabuni. Githĩ ndwamenya we wĩ mũrathime, githĩ ndwamenya we wĩ mũtoranĩrie. Ndũkĩiganĩre nĩ level-inĩ ĩyo Ngai agũkinyĩtie, tondũ roho wa kwaga kũiganĩra waingĩra thĩinĩ waku ũgũkwerekeria roho-inĩ mũru na ũkũrigĩrĩria kaburi-inĩ, ũragĩtwo kana ũraganĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arogũtoranĩria. Iganĩra wĩ harĩ ũrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wĩre Ngai, nĩ ihoya rĩrabatara mathaa 12. Ngai he roho wa kũiganĩra, na ndikagĩe na roho wa kĩhĩtahĩtano kana na roho wa macindano ũrĩa andũ magĩte naguo. Tondũ roho ũyũ wa gũcindana na roho wa kwaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, na roho ũyũ wa macindano ũraerekeria andũ kaburi-inĩ, ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ atũteithie tũguũkĩrwo kĩrĩa kĩratũrĩa na kĩratũnina nĩ maũndũ mahũthũ mũno na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Na tondũ hitho ciothe nĩ iguũrĩtio cia igũrũ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, Ngai arokũguũrĩria roho ũcio wa kwaga kũiganĩra rĩrĩa ũtaũkĩtwo rĩ, wakwerekeirie kũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhe rĩtwa rĩa your brother Elizabeth Kelly, na Ngai amũririkane na mũhonie. Ndaria kũhona igũrũ rĩa brother ya Elizabeth Kelly, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromũririkana na mũtoranĩrie. Ariũ na arĩa ithe witũ, ndĩrokire kũmenya roho ũcio nĩ roho mũhũthũ mũno, no andũ meciragia nĩ kawaida, andũ meciragia nĩ mũtugo, no kwaga kũiganĩra kũrathiĩ gũciaranĩte maũndũ matiganĩte. Kwaga kũiganĩra na kĩu Ngai akũhete kũrathiĩ gũciaranĩte na maũndũ maingĩ mũno. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ mũthuri ũcio waku, wage kũiganĩra nĩ mũtumia ũcio waku, tarora harĩa wĩkoraga. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa Ngai akũhete, ũnyitagwo nĩ roho wa ũiru, ũkanyitagwo nĩ roho wa mang'ũrĩka. Wona ng'ani agũrĩte kitenge kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ, na we ndũrĩ wagũra ona kĩrĩa wagũrĩte last year, ndũrĩ warĩkia kũrĩha, ũkanyitwo nĩ mang'ũrĩka, no wĩcirie gũthiĩ kũhoya kĩrĩra kwa Ngai nyeni. Ndĩrakorire andũ kwaga kũiganĩra, na ndĩmwĩraga ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie, ndĩrakorire roho wa kwaga kũiganĩra nĩguo tũmĩte andũ aingĩ mũno mahoe mĩhianano, nĩguo tũmĩte andũ aingĩ mũno mekore tũburi-inĩ. Ariũ na arĩa ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria maũndũ marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa matũkuhĩrĩirie mũno, maũndũ marĩa tũĩ mũno,
na maundu maria tuonaga ta atari mugiro maitho-ini ma Ngai. Kwaga kuiganira ukuaga no kawaida, ona riu urakua no kawaida, tondu ni ureririria gukorwo uhana ucio ungi, ni ureririria gukorwo uhana Githire wa Nding'uri, ni ureririria gukorwo uhana Gertrude Priscilla, Benedicta Ndegwa, Sara Musai, ni ureririria gukorwo uhana Margaret Wangari, ukieririria gukorwo uhana Mungai Florence. Ngai witu ni aguteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuririkane, Ngai witu ni akurwirire, na no menye no tauko muthenya wa umuthi waigua nduraiganira ni tondu ng'ani aragurire kindu aragukira ukamenya urorete irima. Bwana asifiwe sana. Tondu no wicirie guthie kuiya, no wicirie guthie kugera ngero nigetha agitige gukura, atige guthie na mbere, no gwikora thina-ini. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni ari tha nyingi, Ngai witu ni ari hinya muingi. Roho wa kuiganira urogia iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa kuiganira urotwarana hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Roho wa kuiganira na kwaga guteta, Ngai witu aroreka utwarane hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ngai aroreka roho wa kuiganira ukorwo uri meciria-ini maitu no ukorwo uri ngoro-ini citu, no ukorwo uri mĩĩrĩ-ini ĩno itu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuririkanite, tondu riri uraga kuiganira na ni kuri meruo-ini. Mware wa ithe witu, mũrũ wa ithe witu, uraga kuiganira na ni kuri methina-ini. Uraga kuiganira na ni kuri muinikangite maguru. Uraga kuiganira, uraturwo ni nyumba yene, uraturwo ni ngari yene, uraturwo ni nguo ciene, uraturwo ni neighbor cio urona rehumba nguo njerwo muthenya tundu tunini muno, no kaiguaga uru muno, ono kaiyaga nguo ciake cie mikanda-ini tondu nduraiganira. Roho wa kwaga kuiganira umite kusimu, wagagie kanitha wa Ngai, wagagie andu aria thure na aria mure. Ngai arotukura itamaka nduri umaraya-ini, nduri utharia-ini, nduri urewi-ini, nduri uhoi-ini wa mihianano, nduri kuu, ona ndurathie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire, no ni wahurwo na spirit ya kwaga kuiganira ugeciragia no kawaida. Nie ri ni ndi muhonoku, itakiiyaga, itagitharanagia, itakihoyaga mihianano. No ruitho ruria wina ruo ri rwa kwaga kuiganira ri ni runene muno, muru na mwari wa ithe witu. Undu uria wina guo ri wa kwaga kuiganira ri ni undu muritu muno. Ngai witu arotuiguirira tha. We wi murathime, iganira no ri uri. Ira Ngai ndeithia kuiganira na thimu ino ona ya ciringi 100. Ndeithia Mwathani kuiganira na gakuo gaka, tondu ni ukahumbaga riri ngiumagara na ngihunduka konekaga kahana keru. Mwathani ni thengio tondu na ndaga gwithamba na thabuni wa goro, ona ndethamba na wa ciringi 5 ni theraga na ngoiga Jesu ni Mwathani. Ona ndaga kuria nyama o muthenya, ona Danieli arĩire manyeni na agĩthakara maitho-inĩ ma mũthamaki, no tugi wa Ngai ũkĩonekana. Ũguo iganĩra nĩ ũrĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩ magaga kũiganĩra maigua kwa neighbor kũranunga pilau. Ndutige gũthikĩrĩria kĩrĩa mararuga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndutige gũthikĩrĩria kũranunga kĩ. Ndũiganĩre nĩ gakima kau gaku. Ona reta curia gakima hanini kaiguĩkane. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka ni maisha maria uraikara. Maka ni maundu maria Ngai witu akuharĩrĩirie thiini wa ritwa ria Jesu. Itanjira ni andu aigana maroria mawira, na we ni kunegena uranegenera wabici iyo ri, ni kuminegenera uraminegenera. Ni andu aigana marahoya wira rucini ruru, ni andu aigana marera Ngai ndako. Ona prayer request iria twina cio cia mawira haha ureciria cigana atia. Ureciria ni anake aigana marata makimagietha wira, ureciria ni atumia aigana rika riaku marathiururuka magietha wira, ona angĩ methaga nginya wira wa kuhura nguo, na ni athomu gugukira, ni ugi gugukira. No we hau uri nduraiganira, urambĩrĩria gu complain. Ira Ngai he roho wa kuiganira,
he hinya wa kuiganira thiini wa ritwa ria Jesu. Reke ngwire ndirakorire roho wa kwaga kuiganira ni roho murutire igongona ni ndai muno, ugoka wihithite muno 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 muno, uhure andu a Ngai, uharaganie wira wa andu a Ngai, tondu tamaa yaingira uragererio gacira-ini gaceke, utaraerewa maundu utara understand, ugekoraga nginya na ni uthire kuhoya mundu nguo iria ekirite sande nawe wikire sande ino ingi. Ngai aroguteithia, Ngai arokuririkana, Ngai arogutoraniria, Ngai arogutigithukania na roho uyu wa kwaga kuiganira thiini wa ritwa ria Jesu. Iganira ni ciringi iyo winayo guoko, ta wirore moko maku ni marathime. Mbeca icio nyitaga na moko macio maku ri, icio iganira nicio, tiga kwiririria cia mundu ucio ungi. We wiganagira ni ngiri icio 20, ngiri icio 20 cia kuraira, ngiri icio cia kuraira milioni 1, ciringi icio cia kuraira ngiri 200, icio nicio Ngai akurathimeire. Nayo niyo revo yaku, tiga kwiririria kuingira revo-ini ya ngiri 400 Ngai atagukinyitie, tiga kwiririria kuingira revo-ini ya milioni 2 Ngai atagukinyitie. Hau uri na ngiri ciaku 20 iganira, hau uri na ngiri ciaku 40 iganira. Nona ngiri cio 40 uranyarara nicio irugamitie wira wa Ngai, nicio irugamitie kiugo kia Ngai, tondu ngiri icio ciaku 40 ndutiragiria kuruta ngiri 4 cia gicunjĩ gĩa 10. Uguo ni irutite wira. Ndukae gucira na ndukae gucinyarara na ndukae kwiririria kiria utari nakio. Ngai witu aroguteithia mundu na mwari wa ithe witu, na Ngai arokuhe revelation ya roho uyu wa kwaga kuiganira, umenye umite kusimu kwa ngoma na ni gutumwo tumitwo nigetha uthatie no hukie no ngurie kanitha wa Ngai. Ngai witu arokuririkana. Tarora nguo iria wikiraga, tarora ngari iria twarithagia, iganira. Wambiriria kwiririria maundu mangi manene ri, ni ugwikora hatikaini, na Ngai oiga ni egugukinyukithia ikinya, ni egugukinyukithia. Ngai he ngoro ya kuiganira, kiria undathimite nakio he ngoro ya kuiganira. He muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake uyu, muiritu uyu na mwana munyinyi ngoro ya kuiganira. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tuhe ngoro ya kuiganira, ni tondu we wi Ngai na we Ngai uguturuta riri-ini uyu tutware riri-ini uria ungi. Maundu mothe thino ni mekuhutha tondu kanitha urorete kugirwo. Kanitha ndukugirwo andu magistrainaga guthie USA, kanitha ndukugirwo andu magikagiriro restrictions cia visa na maundu maria mangi. Maundu macio mothe ndakurire ni mekuhingurwo, maundu macio mothe ndakurire ni meguthengio. Ni tukugeria kuhuthirio maundu no nigetha tukurorwo kana ni tuguikuruka irima kwa ngoma, no toria Ngai aturaga muoyo na toria Ngai aikarire giti giake gio thingu na gio theru. Tutigukenio ni maundu maria mekurekererio, tutigukenio ni maundu maria tukuhuthirio, tugukenio ni riri na hinya wa Ngai uria tuturaga twarĩtie uhoro waguo na uria tuturaga tuhunjĩtie Ngai witu tutiecenjia. Ithuĩ tutire rugendo turahuthirio tondu rugendo rwa matu-inĩ nĩ tũrũĩ, mĩkĩre ya maundu ya Ngai witu nĩ tũmĩũĩ, miugĩre ya maundu ya ciugo nĩ tũciũĩ. Ngai aromũririkana na Ngai witu aromũtoraniria, Ngai witu aromũhotanĩra na maundu mothe marogacĩra nĩ tondu wa Ngai. Iganĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witu, tiga gũtangĩka, tiga gũtangĩka ngoro, tiga gũtangĩka. Na koguo kũbangĩte gũthiĩ wĩna nganja thiĩ, ni ugukora Ngai agwetereire. Kuri andu mekwamukira kiama kinene muno muthenya wa umuthi, gukiuga gutukena gukie kuri maundu Ngai ekwerekeria moko-ini maku na wamukire undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu undu ucio watheithia ati ni kuri andu mekwamukira undu, reke mawamukire. Ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ni njetereire kuigua mawira gugituka na gugikia ati kuri undu mweru wikite. Cenjeria ndungata ici ciaku muturire, cenjeria ndungata ici ciaku muonere na mwikire wa maundu, no mahe kuiganira ni tondu wa utugi wa Ngai. Undu ucio turitio kuhatiriirie na wiruo, Ngai witu ni awerekeria moko-ini maku. Ndukurira ringi, ndugucakaya ringi, nduguturwo ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira utorania mweru no guka moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni kwagaruranio maundu thiini wa thĩ ya kiroho kuri undu wagaruruka. Ngai witu kuri wira aruta
roho mutheru wa Ngai kuri wira aruta na ni kuri we waigua mugambo uyu na wamukira ni kuri we waigua kiugo giki na wakiamukira ni kuri we waigua kiugo giki na woiga kiugo giki ni giakwa ni ndamukira undu uria uturaga wiririirie no undu uria uturaga utengeranitie naguo ihinda riaguo ni riakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu ni uturaga wiririirie mami wanyu ine gitanda-ini ni tondu wa murimu ni aharurukio-ini gitanda-ini ni uturaga wiririirie baba wanyu ahonio kuhonio ni kwarekererio kuma giti-ini gia thamaki Ngai witu urotuma andu aya mataukwo urotuma andu aya maigue urotuma andu aya mamenye urotuma andu aya mamukire anointing ino thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru kuri maundu marekererio kuri njira ciahingũrĩrwo na ciahingũka ciaku na cia ciana ciaku ndũgũstrain hĩndĩ ĩngĩ ndũkũrĩra hĩndĩ ĩngĩ ndũkuga mbu hĩndĩ ĩngĩ rĩu nĩ ũrĩa ũrotagwo no getagwo mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru amũkĩra maũndũ marĩa ũtũraga wĩrirĩirie ũndũ ũrĩa ũtũraga wĩrirĩirie tondũ nĩ waigua ũhoro wa kũiganĩra na nĩ waiganĩra igũrũ nĩ rĩehiũria Ngai kũrĩ wĩra aruta Roho Mutheru wa Ngai kũrĩ ũndũ weka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ marandĩkĩirwo gĩkuũ matiĩkua nĩ megũtũra muoyo nĩ kũrĩ mathiko andũ mathiko mao mangĩkaharĩrĩrio Saturday ĩrĩa ĩngĩ nĩ gĩkuũ nĩ gĩatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ũrĩa ũrũgamagia gĩkuũ Ngai ũrĩa ũriũkanagia kũrĩ ũndũ weka ũtũũro-inĩ waku nĩ njũĩ nĩ ũramaka ukoria mamu wanyu angĩkuo gũtigwo ha baba wanyu angĩkuo gũtigwo ha kũrĩ maũndũ matarĩkĩrĩire Ngai nĩ acokia muoyo igũrũ rĩa ciaria ciaku Ngai nĩ acokia muoyo igũrũ rĩa ciana icio ciaku Ngai arogũtoranĩria nawe Ngai agũtongoria wĩtĩkĩre kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai Ngai ũyũ wa gũtongoria wĩtĩkĩre kũmwĩnyihĩria wĩtĩkĩre kũmũthikagĩrĩria wĩtĩkĩre kwamũkĩra hinya wa Ngai na wĩtĩkĩre gũtoranĩrio nĩ Ngai kwĩna ũtoria mũnene wonekana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho arĩa mataũkwo nĩ mataũkwo na arĩa matarĩ marakinyĩrĩrwo nĩ ũtaũku wĩorekagĩrĩria roho wa ũgĩ wĩorekagĩrĩria roho wa ũmenyo Jesu kĩgongona gĩtheru rekereria roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha andũ aya mataũkwo nĩ mũgambo ũyũ wanatũra ũnyararĩtwo kwanyu wanatũra unĩtwo thimo kwanyu itũra rĩu nĩ rĩkwambĩrĩria gũgwetha na rĩkwĩre wĩ mũrathime tondũ kũrĩ ũndũ Ngai eka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku kũrĩ wĩra Ngai aruta igũrũ rĩa mũikarĩre waku wĩhokeke Ngai-inĩ na ndũgathanganie kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru Jesu arokũguũrĩria Ngai ũyũ arokũhotanĩra Ngai ũyũ arokũririkana Ngai ũyũ arogũtoranĩria maũndũ mothe marogacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ kũrekererio ũndũ mwerũ moko-inĩ maitũ nĩ twacokia ngatho amũkĩra magongona maitũ ma ngatho amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho tondũ Ngai nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ weka matũ makwa nĩ ndĩraigua maũira maingĩ maitho makwa nĩ mareyonera maũndũ manene nĩ thengio nĩ maũira maya ndĩraigua na matũ makwa nĩ thengio nĩ maũndũ maya ndĩreyonera na maitho makwa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rote ona ũrũkumio nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra andũ aya nĩgetha mũigage kwĩ Ngai na matũre makenetio nĩ hinya waku matũre makenetio nĩ ũhotani waku Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wahotanĩra ciana citũ nĩ wahotanĩra athuri aitũ nĩ wahotanĩra atumia aitũ nĩ wahotanĩra aciari aitũ nĩ weka ũndũ mwerũ nĩ kũrĩ andũ maninĩrwo macira matũrĩte mamoimĩte thutha mĩaka mĩingĩ macira matũraga magucanagĩrio Ngai witũ nĩ amakinyia mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai na nĩ wonete hinya na ũnene wa Ngai nĩ kũrĩ andũ macokerio indo ciao itũrĩte ciohetwo mawabici-inĩ itũrĩte ciohetwo mabengi-inĩ nĩ kũrĩ andũ macokerio mĩgũnda yao nĩ kũrĩ andũ mangĩratahirwo indo ciao no matiĩtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩa gĩaku kĩrahurunjũkĩte nĩ gĩatuĩka gĩa gũcokio moko-inĩ maku
Ngai witũ arokũririkana. Thayũ ũcio ũtararĩ naguo gĩa naguo, hinya ũcio ũtararĩ naguo gĩa naguo, ũtorania ũcio ũrerirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ, niwe watũhotanĩra rũcinĩ rũrũ, niwe watũgitĩra rũcinĩ rũrũ, na niwe watũririkana rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Maithori marĩa ũrĩraga nĩ tondũ wa rũciaro rwaku nĩ makinya mũthia. Maithori marĩa ũitaga nĩ tondũ wa indo iria wanate kana iria wanatunywo nĩ makinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ he andũ aya mbugwĩro, na ndũkareke andũ aya momie ciongo, mage kũigua kana mage gũtaũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, matoranĩrie. Nĩ kũrĩ maragagĩtio kwao mawĩra-inĩ, no rĩu maũndũ mothe nĩ macokete nomo. Eterekera Ngai akũrũĩrĩre, eterera Ngai akũhotanĩre. Arĩa me thabarĩ-inĩ nĩ thabarĩ iraharĩrĩirio, nake Saitani arabanga thabarĩ ciake. Ũgũthiĩ no coke no kinye na thayũ wa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ tha na Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩhokeku waku nĩguo twetiganĩria moko-inĩ maguo. Tha ciaku nĩcio twetiganĩria moko-inĩ maku, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Reke hinya waku ũtũkinyĩrĩre, reke ũtorania waku ũtũkinyĩrĩre. Tũhonie mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tũhonerie arĩa tũciranĩirwo nao. Honia brothers citũ, honia sisters citũ, honia brothers in law aitũ, ona sisters in law, honia aciari aitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩgocithie Ngai, ũndũ ũyũ ũranjĩra nĩ weka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, mũgambo waku nĩ ũiguĩkaga na ũgataũkĩka. Nĩ thengiũ nĩ kũhe matũ ma kũigua, nĩ thengiũ nĩ kũhe maitho ma kĩroho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndĩraria ũrĩa ũrarekereria mũgambo waku. Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Wanjĩra we wĩ Ngai wĩ hinya, Ngai ũgũtũma maũndũ manene mekĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũgũtũma maũndũ manene maiguo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũgũtũma andũ aya mamũkĩre ciama iria matũraga metereire mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya na gũtorania nĩ gwaku, thayũ nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ithuĩ tũtikũhoya Ngai ũngĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tondũ nĩ ũtũiguaga, nĩ ũtwarahũraga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhotani. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, we woiga nĩ kũrĩ na wĩra warekia. Ngai wakwa Mwathani wakwa kũrutĩra andũ aku rũcinĩ rũrũ, woigire wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ, no kĩrĩndĩ gĩtiataũkirwo. Afarisai matiataũkirwo, andĩki marũa matiataũkirwo, ahumenayo matiataũkirwo. No nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani ũrĩa warekereria rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ mekũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ũgona ũragũri, nĩ wamatigithũkania na magongona mohoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ andũ kũrĩ sisters in law moimagarĩte magathiĩ ũgo-inĩ na magathiĩ ũragũri-inĩ makĩgeria kũroga brothers ona angĩ sisters. Woiga nĩ wahotana na arĩa mekũneanĩtwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano mathĩrĩirio gĩkuũ, woiga matigũkua. Woiga nĩ wohora andũ aya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ mekũbangĩirwo gũtahwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa rũni na mathirĩ maingĩ. Jehova woiga nĩ wahotana na nĩ waheana njĩra ya kũrĩha marũni maya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova waria na mũgambo mũnene atĩ ũndũ ũrĩa ũgũtũgiaga nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ, nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ,
ndakwenyihiria muno muriithi mwega we othamakaga we ohotanaga ni wohora ciana citu kuma marikaine macio wacithambia na wacitheria na thakame ya Jesu Kristo na wacihanda wega moko-ini maku ni watigithukania ciana citu na uru wothe wa daimono ni watigithukania ciana citu na magongona mothe ma saitani watigithukania ciana citu na magongona mothe ma gayism na ma lesbianism no hoi wa mihianano ni wa maruta magongona-ini ma Illuminati wa mahanda kiugo-ini giaku woiga ni wagarurania ni ndirenda kuigua kuma kuri andu aku uria wagarurania na weka iguru ria iretu aitu iguru ria ciana citu ciana kena cia iretu iguru ria ciari aitu iguru ria mikire itu ya maundu we mugarurania wa maundu ritwa riaku rirotugira wewe Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uyoirwo ni tha we Ngai uyoirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ni kuri mekubangĩirwo guthira kuri mekubangĩirwo kuninwo no woiga ni warugamia uru wothe wa daimono ni ndakwenyihiria muno nie wareka njigue mugambo uyu Ngai wakwa ni njetereire kuigua kuma tunua-ini twa andu aku makiuga ni mahotanĩirwo ni kuri megwathĩrĩirio mitino ni wamirugamia Ngai ritwa riaku rirotugira titheru ni uri hinya titheru ni uri uhoti titheru wi mwihokeku titheru we ni we Ngai kigongona githeru we utacenjagia na utagarurukaga ni thengio ni kurwa mbara citu ni kuri mekubangĩirwo guthira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no ni warekereria muoyo ni warekereria uhotani ni warekereria tha Jehova ni thengio ni tha iria watuiguĩrĩra ritwa riaku rirotugira we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai gikeno gitu ni twakuinamirira muno na tuiga we mutheru tuiga we mutheru tuiga we mutheru ni thengio ni araika aria ureketie haria manangagira miena yothe na yumaga ruhuho ngiumagara na ngihunduka nio ndetiria kirindi giki mwathani nigetha mamarangire moimagaranagie hamwe nao we mwene riri we mwene uhoti we mwene tha ritwa riaku rirotugira araika aku aria twathagira ngumo na ugoci ni ciaku ni thengio ni uhotani ni thengio ni guturirikana ni thengio ni gutwariria we niwe Ngai uria tuguturira we niwe Ngai uria tukwambararia na tugutura tugocete Ngai wa ngai ciothe muthamaki wa thamaki munene wa nene murutani wa rutani ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ gũtirĩ wĩra ũkũremete ritwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya twambararia moko maitũ na igũrũ twĩiga wĩ mutheru Ngai twĩiga wĩ mutheru we wahotanĩra arĩa tũciaranĩirwo nao we wahotanĩra aciari aitũ we wahotanĩra atumia aitũ na athuri aitũ we wahotanĩra ciana citũ we watuhotanĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ritwa rĩaku rirotugira ritwa rĩaku rironeneha we mwene riri we mwene gĩkeno tuhumbe riri waku rekereria gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ twiga wĩ mutheru na twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe hona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ciana citũ irorete gwĩka igerio maririkane Ngai na tondu waiganio gwĩka ũndũ mwerũ reke mahĩtũke igerio cia class 8 ona cia form 4 ritwa rĩaku Ngai nĩ rĩrĩ hinya ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani we Ngai hamwe na ithuĩ ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge ndamahitha moko-inĩ maku ndamahitha wega-inĩ waku ndameteria riri waku ĩtĩkĩra moimbũre na tũnua twao moige ti itherũ kwĩ Ngai waragia kwĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe nĩ tondũ wa ũira wa wĩra waku kĩũmbe moige nĩ tuonete Ngai moige nĩ tũhotanĩirwo nĩ Ngai
moige nĩ tũiguĩte mũgambo wa Ngai na maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ manene, maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ ma kũgegania, maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ mohotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũinamĩrĩra mũno. We mũmĩthũri wa tũtembe, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24, we watũmire rwĩmbo rũgarũrwo igũrũ gũkĩinwo rwĩmbo rwerũ, athuri 24 makĩiga rwĩmbo rũkũrũ thĩ, nĩ tondũ wa ũtorania waku wa igũrũ rĩerũ, nĩ tondũ wa ũtorania waku mũhuro wa riũa, makiuga ti itherũ ũyũ nĩwe wagĩrĩire. Jesu mũrũ wa Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire, ũyũ nĩwe wagĩrĩire. Ona rĩu twanyitithania rwĩmbo rũrũ na twanyitithania ũtungata ũyũ no ũtungata wa matu-inĩ ũrĩa tũreka gũkũ thĩ gwĩkwo kũu igũrũ, na tũraina rwĩmbo ruotoria tũkiuga ũyũ nĩ agĩrĩire, ũyũ watũririkana rũcinĩ rũrũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, tũiga nĩ wagĩrĩire mwene thayũ, tũiga nĩ wagĩrĩire mwene riri, mwene ũgitĩri, mwene ũhotani, tũiga nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya. Ĩkĩra ũira ngoro-inĩ citũ, tũnua-inĩ twitũ na meciria-inĩ maitũ, tũrahe maũndũ maku marĩa twĩkĩire. Ũnene waku nĩ tũwonete, ũtorania waku nĩ tũwonete, ũhotani waku nĩ tũwonete. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũthengia maruo maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ thengio nĩ kũgariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ, nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ ciothe, nĩ thengio nĩ gũtũririkana. Jehova Jire, we ũgitagĩra, we ũmenyagĩrĩra, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra. Roho wa kũiganĩra nĩguo twetio ũtũũro-inĩ witũ, tũiganagĩra tũkiumagara, tũiganagĩra tũkĩhũndũka, ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ na twĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũhe roho wa kũiganĩra. We ũrathimanaga, we wambararanagia, we ũhonanagia, nĩwe Ngai witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe twenyihĩria. Tũturĩtie maru ma mĩĩrĩ na ma ngoro, tũkiuga ti itherũ wĩ Ngai, tũkiuga ti itherũ wĩ mũhotani, tũkiuga ti itherũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ũrotirwo nĩ Danieli matu-inĩ akiuga kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũikaraga kuo. Ona ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Tũharaganĩtie magongona mothe mogo na ũragũri, tũharaganĩtie magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũharaganĩtie magongona mothe marĩa marutagwo nĩgetha mang'ũrie wĩra waku. Tũririkane Ngai, tũhotanĩre, tha ciaku nĩ nyingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Honokia thuri, honokia atumia, honokia anake, honokia airĩtu na ciana nyinyi. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku, we mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku, we mwene ũgitĩri, twĩ moko-inĩ maku, we mwene kũhonania, we wohoraga, twĩ moko-inĩ maku. We ũtũmaga ngoro ciganĩre na igĩe na gĩkindĩrio kĩega wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ, na we nĩwe Ngai witũ, na twetiganĩrie harĩwe, twetereire kũigua, twetereire kuona ũndũ ũrĩa woiga nĩ warekereria. Kuma Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ warekereria, nĩ wohora kĩrĩa gĩkuohetwo, nĩ wahonania mĩrimũ na ndwari ciothe.
nĩ warĩhĩra andũ aku mathirĩ. Jehova Jire, kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ watuma njĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ amũkĩre, noige amen, amen, amen. Watia imata wa manyu
Mwathani arogocwo. Nĩ wega Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ acio marandũmĩra ndũmĩrĩri ici thimũ-inĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega kũringanaga na ũrĩa Ngai akwarĩria na ũrĩa akũministera, na rĩrĩa Ngai agũteithia kũhandahanda na ndũkaigue wĩna thĩna. Ngai amũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 21 na nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ka 7 na nĩko ngwendaga tũcokere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Sedekia mũthamaki wa Juda, ona ndungata ciake, ona andũ arĩa angĩ arĩa othe magakorwo matigĩtwo kũu itũũra-inĩ mataninũkĩtio. Nĩwaririkana nĩ mũthiro ũcio, kana makoragwo na rũhiũ rwa njora, ona kana magakua nĩ ng'aragu-rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon, ona ndĩmaneane moko-inĩ ma thũ ciao, ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Nake mũthamaki ũcio nĩakamahũũra na hiũ cia njora iria njũgĩ, na ndakamacaĩra ona kana aiguanĩre kĩeha, ona kana aiguanĩre tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Moko ma Nebukadnezaru maiyũrĩte ũitangi wa thakame, na ũkĩneanwo moko-inĩ ma Nebukadnezaru maihũrĩte kĩherithanio kĩnene. Ũkĩneanwo moko-inĩ ma Nebukadnezaru, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ũraneanwo ũkarutwo mĩtugo nĩgetha ũtigane na njĩra cia kũnyarara Ngai. Mwathani arogocwo. Nebukadnezaru moko make maiyũrĩte waganu, ena hiũ njũgĩ cia njora cia kũninana, ena hinya moko-inĩ make wa kũherithania. Watiganĩrio nĩ Ngai nĩkĩ wanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki ũtarĩ na tha? Watiganĩrio nĩ Ngai nĩkĩ wanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki ũitaga thakame na ũgũita thakame? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ kũrĩ andũ magakorwo matigĩtwo, na nĩ kũrĩ andũ magakorwo matigarĩte, magakorwo mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na chapter 21 ti nene ũguo nĩ gũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa andũ kũũragwo na hiũ cia njora. No nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũrekererio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa gũtiganĩrio nĩ Ngai. Ngai atũtiganagĩria hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai atũtiganagĩria rĩrĩa tuoima njĩra-inĩ ciake. Ngai atũtiganagĩria rĩrĩa tuoima wega-inĩ na ũtugi-inĩ wake. Na tuoima njĩra-inĩ cia Ngai-rĩ, Ngai atũneanaga kũ? Atũneanaga moko-inĩ ma athamaki arĩa matarĩ tha. Atũneaga moko-inĩ ma athamaki mena ũkaru mũnene, mena hinya mũingĩ, na moko mao makuĩte hiũ cia kũũraga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Kwĩ hĩndĩ gũkinya twambĩrĩrie kuga hui, no nyite na wĩkĩre into bracket hui. Kwĩ hĩndĩ gũkinya twambĩrĩrie kuga woi, ĩkĩra into bracket. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa gacĩra, athamaki
aingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Ũthamaki wagacĩra na mũndũ aikarĩra gĩtĩ wega nĩ ariganagĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na mũndũ angĩriganĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai, hau nĩho andũ mambagĩrĩria gũkaya. Na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Nĩho andũ mambagĩrĩria gũkaya, nĩho andũ mambagĩrĩria kuga mbu, tondũ na mũthamaki Ngai ũrĩa ũramũtongoragia nĩ amũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Atĩ arĩa magakorwo mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio, kana makoragwo na rũhiũ rwa njora, ona kana magakua nĩ ng'aragu-rĩ, nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadinezaru. Nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki ũtarĩ na tha. Waganu witũ nĩ ũgũtũma tũneanwo moko-inĩ ma athamaki matarĩ na tha. Waganu witũ nĩ ũkũreka mũthamaki angĩikarĩra gĩtĩ na ũthamaki ũgacĩre ariganĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli. Kĩherithanio na ruo na kĩeha na maithori gĩkorwo gĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ kĩa Nebukadinezaru. Ngai witũ arotwarana hamwe na andũ ake. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nake mũthamaki ũcio nĩ akamahũra kũrũrĩra na hiũ cia njora iria njũgĩ. Nĩ rũhiũ rũtarahĩtia. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ na ndakamacaĩra, ona kana aiguanĩre kĩeha, ona kana aiguanĩre tha. Na tareke ngwĩre, ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũĩ Ngai agacoka akoima Ngai-inĩ. Tha nĩ ithiraga na agakorwo na authority. Bwana asifiwe sana. Nikio maandĩko maroiga na maratwĩra atĩ ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo, nake mũthamaki ũcio nĩ akamahũra na hiũ cia njora iria njũgĩ, na ndakamacaĩra, ona kana aiguanĩre kĩeha, ona kana aiguanĩre tha. Ngai witũ arokũhitha na Ngai witũ arohitha. Na Ngai witũ arohitha kĩgongona gĩkĩ. Mũgambo ũrĩa Ngai ekũrekereria nĩ arekereirie na ndwĩtaũkĩka. Nĩ tũgũcererwo nĩ gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Nĩ tũgũcererwo kũmenyekana atĩ nĩ kũrĩ andũ marĩtie na kũrĩ mũndũ woigĩte. Ngai ndereka mĩgambo mwetaũkĩke narua, nĩgetha andũ mamathie ũthingu na ũtheru wa Ngai, na mamathie roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha maikaragie na akamaririkanagia. Rĩrĩa roho mũtheru wa Ngai wokire thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Saũlũ na akĩgarũrwo agĩtwo Paũlũ, niwe wamũririkanagia atĩ ndarĩ rũgendo-inĩ ngĩthiĩ kũgera ngero, ndagĩraga matũũra wa Jerusalemu, ndagereire njĩra ya Dameski, ngĩgũithio thĩ nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, nĩ roho wa Ngai wamũririkanagia. Taririkana akĩaria na mũthamaki wetagwo mũthamaki Agrippa thĩinĩ wa Atomwa 25. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho wa Ngai wamũririkanagia mĩgambo ĩrĩa yothe aiguire na matũ make rĩrĩa aringithirio kĩgunyi na rĩrĩa ũtheri wokire ũkĩmũrĩka thĩ. Onawe Ngai nĩ arĩreka roho mũtheru wa Ngai akũririkanie. Taririkana mũgambo warĩtio hana, taririkana kiugo wathikĩrĩirie, taririkana kiugo waiguire, taririkana basi mwathomire. Maũndũ macio nĩ mũgakorwo ũkĩona. No Ngai nĩ egũkorwo akũhithĩte, na Ngai nĩ egũkorwo ahithĩte, Ngai nĩ egũkorwo andũĩrĩire, na Ngai nĩ egũkorwo akũrũĩrĩire, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikũnyitwo nĩ Saitani, gĩtikũnyitwo nĩ ndaimono,
wewe murathime. Bwana asifiwe sana. Gutiri uhoro wa gucayanira, gutiri uhoro ona wa kuiguanira kieha, ona hatiri no uhoro wa kuiguanira tha. Natha cia nathinga ni thina ugiaga bururi-ini. Thaingĩ thenga thĩinĩ wa mũthamaki Nebukadnezaru nĩ ũragani ũgĩaga bũrũri-inĩ. Tha ingĩaga harĩ mũthamaki o wothe nĩ ũitangĩki wa thakame wonekaga tondũ gũtirĩ na tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ciake itũkinyĩrĩre, tondũ tha cia mũthamaki ingĩthira nĩ ũragani wonekanaga, nĩ ũhahami wonekanaga, nĩ ũtunyani wonekanaga. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Kwĩ hĩndĩ neno nĩ ya into bracket andũ mekwambĩrĩria gũkirio. Kwĩ hĩndĩ andũ mekwambĩrĩria kuorotwo arĩa mararia mũno. Kwĩ hĩndĩ andũ mekwambĩrĩria gũthĩgĩrĩria kũragwo arĩa maroneka mena ũgĩ mũingĩ, na ikuũ nyingĩ igũkorwo ci cia road accident. Sana sana arĩa marĩ mawabici-inĩ marĩa manene, woneka ta wĩna ũgĩ mũingĩ na ũkamenyeka no ũtware bũrũri kuma rebo-inĩ ĩno nginya rebo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũgethwo ũkaga. Ngai nĩ atũgitĩre na Ngai nĩ atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ maithori marekagĩrĩrio bũrũri-inĩ na kwĩ hĩndĩ mekũingĩha bũrũri-inĩ, no Ngai nĩ atũtigithũkania na maithori maya, Ngai nĩ atũtigithũkanie na ruo rũrũ, Ngai nĩ atũtigithũkanie na mathĩna maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũrotũtoranĩria, Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 8. Ona andũ aya mere atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ngũmũtemera njĩra ya muoyo o mbere yanyu ona njĩra ya gĩkuũ. Nĩwe ũgũthura. Ũkwenda njĩra ya muoyo kana ũkwenda njĩra ya gĩkuũ? Mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, mwana mũnyinyi, ũkwenda njĩra ya kũinamĩrĩra thamaki ya thĩ kana ũkwenda njĩra ya kũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki? Ũkwenda njĩra ya muoyo kana ũkwenda njĩra ya gĩkuũ? Njĩra ya gĩkuũ rĩ, githĩ ndwagĩthura kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya? Githĩ ndwagĩthura kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta? Wĩ mũtungatĩri rĩ, ũkwenda njĩra ya muoyo kana ũkwenda njĩra ya gĩkuũ? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tondũ Ngai witũ nĩ egũtũtemera njĩra rĩ, wĩrirĩirie kũgerera njĩra ĩrĩkũ? Wĩrirĩirie kũgerera raini ĩrĩkũ? Tondũ njĩra nĩ igũtemwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ njĩra nĩ igũtemwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩkĩ ũrona mbere yaku? Maitho maku makinyĩtie hinya wa mũha. Kana wonaga harĩa tweragwo atĩ anga harĩa ũrona matu ma mburu makinyĩte nĩho hinya wa maitho ũkinyĩte? Ndũkĩgĩe na maitho ma kĩroho wona na hau mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ njĩra magĩũka. Ngai akũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ kũraihu mũno na mahithanĩtio mũno, matarataũkĩka nĩ ũũgĩ wa mũndũ, no marataũkĩka nĩ hinya na ũũgĩ wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũtoranĩria. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ arotũgitĩra na arotũtigithũkania na hiũ ici cia njora. Arotũtigithũkania na ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Arotũtigithũkania na andũ aya matekũiguanĩra tha na mataraiguanĩra tha. Ngai atũtigithũkanie nao. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wathura njĩra ĩrĩkũ? Ona andũ aya mere atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ,
ngumutemera njira ya muoyo o mbere yanyu ona njira ya gikuo niwe uguthura ire kwenda kugera. Thurai njira ya muoyo. Rekei tuthure njira ya muoyo. Ithuĩ Mwathani rĩ twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ twathura njira ya muoyo. Niĩ na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahithe ndamathurĩra njĩra ya muoyo na mwaga gwĩtĩkia ndĩmwĩtĩkĩrie na rũciũ no mũkona harĩ mũthenya ũgũkĩa mũmenye twathurĩirwo njĩra ya muoyo na nĩyo tũkũgerera ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twathura njĩra ya muoyo. Ngai amũrathime. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Mathaa maitũ ti moru. Mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ ndarĩ hingo atagakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora kana ng'aragu kana mũthiro. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoima na nja athiĩ akeheane harĩ Akalidei arĩa matũire mamũrigicĩirie rĩ nĩ agatũũra muoyo, naguo muoyo wake ũtuĩke ta kĩndũ etahĩire harĩ gĩkuũ we mwene. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũnyite. Nĩgũkorwo itũũra rĩrĩ ndĩrĩroretie ũthiũ wakwa nĩgetha ndĩrĩgere ngero njũru na ndĩrĩke wega ona hanini. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ kũneanwo rĩkaneanwo kwĩ mũthamaki wa Babylon nake arĩcine na mwaki. Nĩ tondũ wa marakara ma Ngai andũ arĩa mekũhonoka nĩ anyinyi. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona nginya ona ũgwati-inĩ ũyũ maandĩko makiuga atĩ naguo muoyo wake ũtuĩke ta kĩndũ etahĩire. Muoyo ũrarutwo kũraihu, muoyo ũrarutwo hanene ũtuĩke, Bwana asifiwe sana, ta kĩndũ etahĩire harĩ gĩkuũ we mwene. Haha nĩ kũrisk. Ũkamenya andũ aya othe marainamĩrĩra ũndũ ũmwe. No keiguithania na Akalidei acio. No ũgakorwo mĩikĩre yaku ya maũndũ ndĩhana tao. Ũgetahĩra muoyo. Ũgetigithũkania na gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. No ũgetigithũkania na mbara ciothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tondũ wa waganu wa itũũra Ngai nĩ arorereirie ũthiũ wake itũũra-inĩ rĩrĩ nĩgetha rĩgere ngero. Ngai nĩ arorereirie ũthiũ wake bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia na magongona ma ndaimono mararutwo mũthenya na ũtukũ. Ngai nĩ arorereirie nĩgetha rĩgere ngero. Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũthara na Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũhonokia na Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũruta ũũru-inĩ. Atĩ ũguo nĩguo Jehova kuuga. Rĩneanwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni, nake mũthamaki anengerwo itũũra rĩrĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai arakarĩte. Tondũ maandĩko maratwĩrire nĩ gwĩkĩra guoko gwake hinya. Nĩ tondũ wa ũrũrũ, nĩ tondũ wa mang'ũrĩka. Githĩ tiguo tũrathomire ira? Nĩ tondũ wa mang'ũrĩka, nĩ tondũ wa marakara na mathũgũta make. Ekĩre guoko hinya gwake akwerekeirie kũnina kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nake mũthamaki haha nĩerwo itũũra nĩ ekũrĩcina na mwaki. Na Nebukadinezaru ndarĩ itherũ. Na nĩkĩo kuona mwaki ambire gwakĩria Shadraka na Meshaki na Abednego. Aya nĩo marerwo
magĩtunyũkithia gĩkuũ thĩna-inĩ. Andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno. Ta thikĩrĩria igue nĩgetha ũnyite. Kamũra-inĩ ga kenda, mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ ndarĩ hingo atagakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora kana ng'aragu kana mũthiro. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima na nja athiĩ akeheane harĩ Akalidei arĩa matũire mamũrigicĩirie rĩ, nĩ agatũũra muoyo. Naguo muoyo wake ũtuĩke ta kĩndũ etahĩire harĩ gĩkuũ we mwene. Aya nĩ gwĩtahĩra metahĩire gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Me mwaki-inĩ magĩtahĩra gĩkuũ kwaranĩria na mũthamaki. Ithuĩ na Ngai ũrĩa nĩ gĩkuũ maratahia, matiramaka. No ihonokero rĩ moko-inĩ mao na nĩ andũ a karũru kanini. Mũthamaki, ithuĩ na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie gũtũhonokia rĩ, nĩ tũmũndũ tũnini tũrahonoka. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai ũcio twĩtĩkĩtie gũtũhonokia rĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Aya rĩu marathaka na mũthamaki ũyũ na ndathakaga. Nĩwona mũthamaki ũyũ na Akalidei aya, nĩwona nĩ moiga mwaki wongererwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũ-risk nĩgetha ũtũũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na itũũra nĩ ekũrĩcina na mwaki. Ta kĩtũthome Kamũra-inĩ ka 11. Onaho ha ũhoro wa nyũmba ya mũthamaki wa Juda rĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Daudi, Jehova ekũmwĩra ũũ: tuanĩrai ciira na kĩhoto kũrĩ o rũciinĩ. Onao andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie guoko-inĩ kwa arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩgetha mang'ũrĩka makwa matikae kũmũũkĩrĩra makanĩte ta mwaki ũgũcinana ũtangĩhoreka. Nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko cianyu. Ugai ameni. Kamũra-inĩ gaka ga 13. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũũraga ituamba-inĩ, ta thikĩrĩriai. Ona ndwaro-inĩ cia mahiga cia bũrũri ũrĩa mũgũu, Jehova ekuuga ũũ: ndĩ wa kũhũrana na inyuĩ, o inyuĩ mũũragia atĩrĩ, nũ ũngĩgĩũka kũhũrana na ithuĩ? Kũu nĩ kũnyũrũria Jehova. Ona kana atonye ciikaro-inĩ citũ, nũ nĩguo moragia. Haya, Kamũra-inĩ ka 14. Nĩ kũhũra ngũmũhũra o ta ũrĩa maciaro ma ciĩko cianyu matariĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo mũrahũrwo kũringana na maciaro ma ciĩko cianyu ũrĩa matariĩ. Ningĩ njakie mwaki kĩrĩti-inĩ kĩao, ũrĩe kĩrĩa gĩothe kĩmarigicĩirie. Mwaki wakio kĩrĩti-inĩ gĩaku, ũrĩe kĩrĩa gĩothe gĩkũrigicĩirie. Ũkeroragĩra ng'ombe yaku ũguo ũkona nĩ yathiĩ, nyũmba yaku ũguo ũkona nĩ yahĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mang'ũrĩka ma Jehova. Na nĩkĩo aratwĩrire mũthenya wa ira nĩ egwĩkĩra guoko gwake hinya. Tondũ nĩ mũrakaru, nĩ mũthũgũtu. Bwana asifiwe sana. Ndakenetio nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki.
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Mũtũrĩre wa gũtũra tũthiũrũrũkaga nĩ twaũkanja, nĩ twaũrega, nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O Friday ya mbere o mweri nĩ tukoragwo na igongona ria monthly prayers.
Tuona igererwo igenya itura riri nitwetigithukania narĩo na itura rĩrĩ ũtũthikĩrĩrie tũrekie tũhunjie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya maya. Nairobi yothe tondũ twĩ thĩinĩ wa itura rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩro kĩao kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra Ngai witũ, mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku ndikũreka gĩthate, onawe kĩrĩa kĩingĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩna hinya wa gũkuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twagũtĩĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matwĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya mũno, nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria, ũkirĩrĩria ũtahana wa mũndũ. Tucokie ngatho nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtooranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ 5/2 mweri wa Gatumu nĩguo Disemba. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV.